kuma Naivasha nginya thĩ yothe Kenya nĩyo ĩkoretwo ĩkĩharĩrĩrio tũturi-inĩ tuothe. Tafarilali nĩyo ĩmotete bũrũri wa Kenya rangi mũirũ makĩria nyũmba-inĩ cia mohoro na nenda-inĩ, na mũthenya wa mbere ikĩmenyanĩra kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Gũkũ Akenya makĩyumĩria na njĩra nene gũkorwo makĩrorera ĩmwe kwa ĩmwe, makĩnyua rũkũngũ makiugaga cama wa Tafarilali nĩ rũkũngũ. Nĩmamĩkĩte wega, especially kũmĩrehe Naivasha kũrĩa ithuĩ tũrĩ, ciana nini ikamĩona, andũ akũrũ makona, rĩngĩ arĩa matagĩte na ũhoro wa kuona. Icio nĩ ũndũ wa gũkenera. Ndacionete na itiganĩte tu, nĩguo ndacionire gũkũ. Na hĩndĩ ĩyo ndacionire gũkũ, ndiacionire ta ũrĩa rĩu ndĩcionete mũthenya wa ũmũthĩ. Barabara-inĩ nakuo, Akenya makaingĩra bara o mũndũ akĩhũraga mbica, amwe igũrũ wa ngari na angĩ no ngeithi kũrĩ matereba macihutie na matũre maganaga. Akenya nenda-inĩ magĩkorwo magĩkĩra na mwaki wa gũthiĩ Naivasha, na ona magĩkũnania ta Vasha. No tũkĩonete andũ magĩgĩkena, raha irarĩ nyingĩ, andũ nĩ maenjoete. Ngari cia Subaru nĩ cikoragwo ciĩkĩrĩirwo mũno gũkũ bũrũri-inĩ kuumana na ũhoti wacio wa kũrathũka, na ona Naivasha citinatigwo na thutha. Njorua 34 nĩcio irombũraga rũkũngũ rwa Naivasha cikĩmereria mataa ũhotani wa irathi itiganĩte cia Tafarilali. President Uhuru Kenyatta na atongoria angĩ matinahĩtũkwo nĩ mwago na cama ũyũ, onao makĩoneka gũcamĩrwo o ta Akenya arĩa angĩ. Aikari a Naivasha matigĩtwo makĩgana mawega ma mahenya macio, makiuga maratigirwo maikio mbere nĩ ageni a Nairobi na aja wa bũrũri. Kĩbiacara nĩ tũrabustirwo mũno, especially andũ a taxi. Naivasha nĩ kũrokire andũ aingĩ biũ, na nĩ tũrakenereire ũguo tondũ kũrokire andũ a thĩ ng'ima. O makiugagĩrĩria na kũgũrũkĩrwo nĩ rũkũngũ, eroreri nĩ marekoraga magĩteithĩrĩria matereba arĩa makwama, na kũngĩ makĩhũra mbica cia kĩririkano matikaneragwo. Mũthia wa ũhoro Sebastian Ojia nĩ ũyũ ũrahotire, aumĩtwo thutha nĩ Takamoto Katsuta, nacio njorua cia Kenya irarirũkia bendera kĩrathi-inĩ gĩa gatatũ, Onkarai Karan Patel na Carl Flash Tundo makĩiyũkia na bemwe 2-3 na ngari mũthemba wa Volkswagen. President Uhuru augĩte Kenya nĩ ĩrĩnyitaga ũgeni macindano ma ngari o mwaka nginyagia mwaka wa 2026. Hĩndĩ ĩngĩ yabanga mĩbango ya kũrehe Tafarilali ĩrehewo gũkũ Naivasha, tondũ mĩago gũkũ Naivasha ĩrarĩ mĩingĩ biũ, na tũrakenire mũno mũno mũno. Ikereka rĩu rĩngĩ rĩa Tafarilali rĩgakorwo bũrũri-inĩ wa Estonia kwa njorua Ott Tanak, ũrĩa ũiyũkĩtie namba 3 kuuma tarĩki 15 nginyagia tarĩki 18 mweri wa 7. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo.